Gitũrĩtwa rĩa wathie ku ni nyumba mwathie ni nyumba no ya mundu na andu nginya parking ya ngari we ya mundu githie gitũrĩtwa rĩa kwa hingiuga we anga guku yanga ni kuwe guku kwina ngai mundu urakimenya ritwa raku akimenya ritwa rĩaku atia akinjuria ni urihite thire wa cucu kadina thire wa cucu ucio no akuririe uguo ucio ruku ndagithie kundatwarwo ni muthuri gukora ni muthuri aikurie kana urihite thire wa cucu riu ngirigwo ngimwete thire wa cucu riku ngirigwo twakomba na cucu na cucu ajino amui cucu riu uria nduitwo na kinjira ritwa ria wacokia atia ningi riu ri ngimwira riu thiri uriku akingwetera riu mwande guconoka akinjira aikwira atia akinjuria we muru rara tutaretwa ngimwira sa akinjuria ndiki ngimwira riu thie njuga maundu ma enda akuruithie ngimwira riu maundu mali utinjikirire ndubia riu hindi twambiriria ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite ogeni thiini wa tabarĩta ya muthenya umuthi ni mwako wako ni tinamba kurokia gacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithie maundu maku mothe makoretwo magikinyanira uranyamukire moko imekubagia mukawa wa Golden Palm Grand mukawa ukorwo kundu gwitagwo Keno na wakorwo wi kundu gwitagwo Keno ni kundu ungiuka uhuruke na family na arata aku na ngwiraga ungienda handu uguikara na arata aku wicirie horo wigi mukawa wa Golden Palm Keno nigetha uhuruke na wirire andu aku ati guku ni kundu kwega muno kwa mwanya muno tukuragira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira tukuragira maundu andu makorwo makigera thiini wa uturo maritu amwe mauhuthu kwina andu angi moka guku tondu nimekwenda gukorwo makiri stress kwina andu angi moka guku tondu nimekwenda gwikenera na ithuothe tuingira thiini wa ikabu kimwe tukeita the Morio family. We need only positive vibes guku tutienda ma stress tutindira mundu gutugie na ma stress make kana kirumi kana ki we are a free family tuthikagire tuteko majaji tukamemeke iganaine ya guthi na mbokoro makiyaria nigetha gutigirira ati maundu mothe ni mathi na mbokoro makihutha na magikinyanira no tugithira mbere gakurikenea ati Promito Limited meko nigetha gutigirira ati ni magwikia mbere ndungata gwaka utari na handu urathie na mbere gukorwo wina kia nikio Train Africa Properties Limited marathi na mbere kumenyithia ni ihinda rĩaku rĩa kwĩgira mũgũnda muriega njitagwo Esi Wawiri na ni brand ambassador wa company ya Train Africa Properties Limited na njitagwo Simon Mwangi ni CEO wa Train Africa guku tuli ni Masinga Kangode handu hetagwo Iani ino ni project itu iria tureta Train Annex Phase 2 kundu guku ni kwega muno tondu kwina mai na kwina thitima
na ugitirire naguo ni ndona ni mwega muno. Ungirora mwena woreo kwina cukuru kanitha wa Anglican twina guo haha tiri wa mugunda uyu esi ni red soil koguo gutire farming itangigurwo guku ti mbembe ti mboco tiki na nikio tukita kundu kuriku na ko mundu oria atiriri mugunda uyu uri twendagia wigana atia. Mugunda uyu witu esi tutinangitie 50 by 100 iria turendia 250,000 wari hakashi wari hana installment ya meri 6 tugakwenderia 300. Muthenya umuthi tugite site visit na nikio toguo arakiona ndu guku ni ingi muno tukumarehete site visit tondu muthenya umuthi niguo tukuhinguraga kwendia mugunda uyu wa Terrain Annex Phase 2. Nikumarigania ndimere site citu tukaga every Wednesday and Saturday. No hangiko na mundu wina special case ati ndonekaga Saturday agioneka Wednesday ndi tubangaga nake agatuhurira thimu tukabangana nake. Office citu ciroiro nyumba itagwo Star House room number 304 third floor. No ngikenda gutuhuria namba ya office iri 0794 355 161. Nao yako data CEO ni 0713 64 22 21. Karibu sana. Thank you so much gakonyi chogeni thini wa tafarira tukuharia muthenya umuthi na ni njui tuguthina mboko tukiaria maundu ngurani uhoro waku ni mwega muno magwitaga atia weheritwa no gocirio Jitawa Wambui. Wambui ni rio ritwa riria wehe na njerirwo guku Murang'a haraite gutinda ngiuga ni ha gaciarirwo family ya ciana tuciaritwo twi mugwanja nini ni wakana kuma na rugongo na kuma na kiara nini ndi gatagati-ini wa ciana mugwanja tugakirerwo kwega tugathomerwo guku Murang'a no githomo gitiagithire muno kinyire primary na hotire guthii na mbere kivitu kwa na mathina maingi muno mathina ta kundu magiragwo maoka magaitwo gwitu ta mathina mariku mwageragira mathina ma mbeca mara ma kawaida makwa magutire mbia riu no mathoma matingihota guthii na mbere tondu no muri primary ri no murakigatwo wakenina ona wiki muci na ni magana ringi matatu mathina mau no mai okay kinya haria gikinyire ri kiambia ukiandikwo house girl Nairobi ndoka Nairobi kwandikwo nyumba ino na eri ingi na ingi kinya wakinya handu kanoga riu ri hindi warutaga wira wa nyumba ri warutaga wira wa nyumba kundu ngurani ni maundu mariko wageragira ngurani ni maundu maritu to tariu he kundu ndari Thika ndandikitwo Thika wakora muthuri waku rigi nenda gukoma nawe wakora mundu ucio ndainuka muthenya no ni ambi kuinuka muthenya tondu na meciria mangi riu ni ndambire nginya njoe kana ndatinda nako ka miaka iri ndathi kurura na kuu thoko ndona ni oka ngora riu ndikarie ndanie mieri ina hindi nira mutumia wake na ucio nenda gukoma nawe ni ndatigagira tondu plot yo toikaraga ri yari ya gukombora uguo kairitu ka mwene plot twari ndugu muno ikera story akija ndukagerie kuga na ningiona ni mahatiri bata wa kuga tondu ringi mutumia ura ende gusaidi nanie egusaidi na muthuri wake ngiacire ni ndenda muthuri wa na ndakiri munini by the way nginina mieri na ngimura mami arenda njoke thukuru ngiuma kuu uko ngingi ndandikitwo ndandora yani muthuri ucio no ahotire kumwepuka ndahotire kuepuka tondu riu aretagira tukome agetera mutumia akome agaikara metha-ini tondu yani nyumba yari double room uguo eguikara metha-ini mutumia anoge na no akiuma wira agathie mutumia agathi toro faida riu agutigwo hau akingia na no atukomete na kairitu gake hindi uyo komete ku sitting no na riu nyumba ni double room uguo ni room igiri omegithie bedroom na nyu mutugo sitting ni tukomete kadeka ke metha-ini riu no na wetiga wakingia muthenya wa mbere ri ngikaya tondu riu ndacitokire ngigua guoko ngui-ini riu guoko ngui-ini ngikaya mutumia ni iguire akiuria niki acio muthuri akiuga no ngakurota mararota riu ni ndamukorire guoko arugamite na no atwina kairitu gake ga class 4 riri aenda gukoma nawe hau aenda gukoma nawe then you know ko ndakenda gukoma na ni arenda gukuonia he no ndu arenda ni ukuhutangia kuguo ukuhutangie ningi muthenya wake ari okire akorire ngihura bathi to twahuragira bathi bedroom yao ni ndiamenyire akiingira murango ari muhingo riu ndaigura mundu okinde hembirie na thu ngĩcie nĩ kijana ingĩ cia kũu plot kwĩhũgũra ni ndona mũndũ mũraihu tutagwa tondu arĩ mũraihu akĩnjĩra nĩki horera ni ngĩng'ang'ana ngĩepuka gũkĩgutia succeedire kĩendaga rĩu kuguo na hĩndĩ ĩyo aratigwo ha metha-inĩ nawe ikarage kũgiaga is it a daily affair
eni akimwa akigiana no runo na mutumia ekuo ri he maundu atangihota gwika ugwe ndagutikia advantage hindi okaga muthenya na ni muthenya ainukire muthenya wa mbere ndaepuka ndaikara ndi macho we ndarikagia tu wira twakwa ngaikara thaa 8 kuu njoguo in case no na ni okaga ni amenyerete guka muthenya ni no kura ndoraga ugwika atia na ndekuga undu no ni akwira ari kunea mbeca ukindwo njuiriki yani akonithia maisha raha ni finally ugikira mutumia mami arenda kunjokia thukuru reke nyume wira gikiuma ku airitu ni mageragera maundu maritu muno especially tondu athuri ni marenda kumatekera advantage muno to taru hindi ndari kairitu kanini gutiri undu ndoi gutiri undu ndoi to I think ndari kindu 16 years hindi uru ndari kwa muthuri ucio no kona mundu ucio nenda gutikira advantage piu ni gucoka ume kundu kuu ni ndaumire nakihotire kwepuka runo ndahenia mutumia mami enda kunjokia thukuru ngiura ndora niguo ndacokire bado ngiona wira kundu kungi ndandora kuna ku ni stress ku ndani mweri ucio ona ndikarire tondu kundu ku kwa na mutumia ucio ni anyua njohi ni matiganite na muthuri ari wa njohi then ndacokire kumenya ni kwiyendia endagia arafu ari na anake agima ari na anake atatu agima no matiakomaga kuu no mokaga kuria kuu ru stress ya ndari nayo nake othe guti utarakwenda kwenda othe ni ndanine mweri umwe na nginya mucara ndionire ni gutigania mucara ni ndautiganirie tondu wa riri riu ni ndamba kueherera tondu anake othe guti utenda gukoma nayo ugwika atia ugwika atia no ta mutugo make menyerete mundu othe andikwo kuma akoma nake gwiciria niguo ndeciririe na nona mama wao nake ni murebi inukaga utuku thaa 7 thaa cigana na we wiku wiki na kairitu na nigagithia preschool ugo wagatwara cukuru ri no gutigwo wike wese ni stress yana atio ni meguka ni meguka nginya gukiria ranji riu ni andagunago ni maneiba tondu okay de mundu friend ugo ru ndakona arata ringi muno ni ndera mundu ukaujikarie kana ngamura wona ng'ani ukari uyukithie nona tondu ndiramenya wona maingira no turigiana ne kwambia kuhutahutangia kuu kuhutahutangia na renda gukoma yani afu no mamu wao wa mbere ndai na mituo tukiuge ndai na mituo kiguthire kiugo kiu riu ciana iria ukona riu murere wao ri oguo na gukomia hau matirona tari undu matingiona tari undu munene kuno wa manejire ni kuma no igwa ndani mweri umwe ni ngira mutumia ucio ni ndirenda guthie akijura renda gutiga wira ni undu wake imarara kenyinuke ni wira waku no arituha by the ndamwire ni wira arituha ni ngitigania akijeterera mucara ngimwira ni ukandumira na tondu family ciao ciare ciana ku gwitu gicagire ona ndatumire icio cikiurira uguo weka atia ukoria u ngigikaikara ngioka ningi ngiandikwo kundu kungi ukura ndandikirwo ni kundu hotokire tukimenyana muthuri riu ku wandikirwo ku o Nairobi o Nairobi ndio tidagia ariko tia gutidoki ngiandikwo ku ni kundu tutonania na muthuri tona na muthuri ri ngikigwa mundu rakijirania nyendete ni riu okay urairwo family ini na mathina ri he kindu kimwe mundu akwagite to tariu nona ambia kwandikwo wira nyumba wi munini uguo he kawendo kagire urakora ni karaga riu wiguite mundu urakwira ndirakwenda ni kwendete kaundu kau kaigua kuingirite ni kaundu kega we ni kiundu terigite kuigua utakiri waigua tadurure rire kireto na mathina rikinya mucie ndia makanda ndukari majehere mamweherere ni mathina ora makingihire yakigua ni nyendetwo ri ni atiamenyenire mieri iri gihika ukihika ukuiko Nairobi guhiko Nairobi na ngakigwa wega muno tondu guku ndikire na freedom na ni gwaku runo na ni mwanake we ureyendera by the ndamwendete muno ni ukwenda mbere ya muhikanite ni muguthi ni gutwara kwao asa ona twanie miaka 5 tukigathi by the 5 good years mutari mwathie kwao tondu ruo na guthie ri finally ni harandoni hanga hatire na kihiko kirugamu ru hakiri kiambi kunjira handu hanga handu ndirahingiswo ona ke tuthige ukinya miaka 5 riu ni ugucoka kwa hikari guguthia atia ndahikari okay ni ndiru expectation cia kwa riu ndira ki expect mundu nyendete muno
mundu turithiaga nake riu nona ndikaniona uria andu ona matwaranite bara ukona mundu unyititwo guoko kana kia expectation yetu ko tukiona video soap operas uria andu maroya na ku alafu ni ndendete kuonaga ni ngagitwarwo handu ndeka mathabu mau no gikorwo guo tiguo kikakulamba Kiramba Diere okay ngikora riu muthuri ora ndahikira ri ona by the ndahikire kwi mandi weekend ona ndekurara nyumba rukirigo kai yani araraja no ni akiauduru gokira tika continuous yani ndwa ni araraja no kona wa muria ri ndaona ticio kuriwe by the ona ringi kungora ngirira kuria niki kirakuriria yatakiri undu na ndui kuria ararire ngimenyera maica mau riu hindi ngiuka ngihinja ndahanage mwe ndute toru ndina stress ngiuka ni ndagia ihu ngigia kana gakwa kindu 25 first born ndagia first born ri tuikaraga uguo na mathina tirahotana tondu tu maundu turi areka ri no turaikũrakaria arafu riu hakinya riu ni ambia kurara nja ni ambia guikara uguo no gakora wendo uria ureciragia hakiri wendo nona we ni wikare nyumba uria no nywe nothing else utiri undu ungi makiria guo utiri undu mungiaririria ati wa gukuria kana ki gutiri ni toikara 2010 ri niguo ndagire bolo ya keri lakini riu no uragia ndagugia ona gukinyitanaga no riu ni ndona red flag tondu ne ndokire kugia by mistake ni ile tu kumisi dawa ikora ni ndagia bolo ndiari ni hare rugaga ni hare rugaga ndagia ri ngigia ka boy kari kagala ndagia ka boy ri ni muturi ogithii na mbere by the yari CS ndathire through CS kabere ndagite no moya kere ngigia CS ndeko CS riu hau niho ndona iyo gwati ngirigo ai kamundu matanyendete tondu ni ndekoria ngereire mathina-ini maingi muno kiria yo gikahona kironda giki tondu muthuri uyu ni akiuga atiri no athia wira na TB atari no nginya kuhurithia nguo kwari thina no we urahura ndaingirie kira ndina 2 weeks na ni ile CS riu no CS no akurugama stress ino andu maragikwa yo oi yakurugama ni ndito tondu we ndekora ndirainamirira haria hekuniarite hakenyuka hakaruta tumae nginya ndabridire hakuhe mieri iri no ni kuruta wira tene ingigwa fiuru ni ngukwa tondu ndina stress maundu maingi umenye mundu ndarakuhe thayu arafu araiga ni murahuthira mbia uru nyumba riu karigu murahuthira naki utiri kindu ramwitia extra tigo mahuthiro maria ma kawaida tuikara uguo tukinganganaga na muturire tuikara tukingangana na muturire no riu haria harokire riu haratuika too much haha around 2017 ni ndiamũĩ wega na hau no ni ndagikira rimwe kaigua kiuga ai tumaundu aragia twa kwago akoiga atia kana ona tiga twa muno riu ndaigua akigweta atiriri ni ndienda kuhikia ndiendete kuhikia muiritu utari muru ngimuria ati tari muru na haria first born ngigia ri ni anjirite atiri ndaria na ndagitari no nginya wiki atia urue ngimwira nie ucio ni ndutangĩhotekeka na ngimwira wona gwakinya hau ni nawe ni turano nie ri gwakinya hindi 2017 uguo ri riu hindi niguo ndonire tubaki anyuaga tutu no kona ni athikiriria ngairira ngandu riu hindi ni ndarwarite ulcers nditu muno tondu na ndathia thibitari ngikora ndiraheo ndawa the following week dosi athira kiundu kire no na gacoka niguo riu akinjirire no andware handu nguthie njiki atia no hone ni mirimu itari sawa riu ri haria hakurua ni warega asa riu ri ni ndarega no cio ni ateaniria no akure kukindwara nikuo ngucoka ngithigirwo uguo ni kaundu athinaga aikwira atia tugigithie ni kura ndarehurahirwo guku Murang'a ndarehwo guku Murang'a ri ni kura twakingirire ri ndetirwo ritwa riakwa yugaka gukoreka asa tuthie kahora riu ri agikwira nego wi murwaru riu wi murwaru ri agikwira nego gutwara handu hone gihone na ni ma murimu cio no akingire to hakinyite haru ndiari ya githeri ndiari serious ekora ndiari mucere wa cabbage kimaka nona na ni ukiona condition iyo riu iyo na ikore he handu o iri ona kuhona ri no ngikirwo gitini ukaraga kamuone ni ukiuga reke gakirego ko ni gukareka atia tugigithie
twathie ri niguo njirire ngithie ngiginde ugutwarwo ku oguku Murang'a gitore twaria wathie ku ni nyumba mwathie ni nyumba no ya mundu na andu nginya parking ya ngari we ya mundu ngithie gitore twaria kwa hingiuga we anga guku yanga ni kuwe guku kwina ngai mundu urakimenya ritwa raku akimenya ritwa riaku atia akinjuria ni urihite thire wa cucu ukandina thire wa cucu ucio no wakuririe uguo ucio ruku ndagithie kundatwarwo ni muthuri gukora ni muthuri akurie kana ni urihite thire wa cucu riu ngirigwo ngimwete thire wa cucu riu ngirigwo twakomba na cucu na cucu anyu no amui cucu riu uria nduitwo na akinjira ri tware wacokia atia ningi riu ri ngimwira riu thiri uriku akingwetera riu na ndeguconoka akinjira aikwira atia akinjuria we muru rara tutaretwa ngimwira aca akinjuria ndiki ngimwira riu thie njugaga maundu mau enda akuruithie ngimwira riu maundu mau ndimari utinjikirire ndubia riu hindi twambiriria atekwira riu ri ukimwira atia nie ngimwira aca akinjuria niki ngimwira ni njugaga maundu mau nimathirire akinjuria maundu magigithira atia kai ngai akuaga kiu nikio njokeirie ngimwira aca ngai ndakuaga akinjira atiriri ta thiwari na maitugu na ku mutumia wake ni riu uthiwari na mutumia wake ni ngikiuma na ngithie gikiaria na ucio mwario nake ciugoro icio o icio tu na by the way kana kinjira atiriri nduramenya kahiu kau aregikire niko gatumirio thi Jordan nona mundu cene na maundu mothe ndukiuga ni kwa ngai niki no ndagikito CS ngigia mwana kahiu kau aregire no kwa acemanirie nako na nikio wina mathina maingi uguo manda akinjuria atiriri githe ndurota na cucu na ni madatura ndota na cucu ndukiuga ni kwa ngai ngugi withire kwa ngai andu marakiona ngimwira ni ndota na cucu akinjira atiriri cucu agwikugira kwaja guthukia muno ritwa riaku tutu cucu wanyu mundu arona kira kindu ucoka unjire ko ni muthuri waku amwirite uhoro ucio riu ndingiambire gwiciria uguo ni ndambire kuona ngai nikianga gikenaga tondu ngugika ati ngigithie ngikiaria na maitu agikinjira maitu ekwira atia ni akuwi maitu ndanjui riu ngikimwira uria nderwo ni ndathiru na ciugo iria nderwo ni muthuri ngikimwira akinjira atiriri njethe 5,500 5,500 ni ciaki cia gukiruithio cia kuruithio no gukuruithia niwe we towe ni riu ri ngithie riu ni ndathi ngigua hapana si sawa ndi sawa na maundu ma weri ngurie ri we are talking ri no wero cucu uyu ni akwira thina waku ni tondu ruite guko uyu na ke cucu uri athia kwira atia riu ri no ni ndathi ndamutagira nderwo na ke akinjira njethe 5,500 njuke 5,000 na 500 getha uke wiki atia njuke riu uhoro kirutwo wega uhoro kiagire riu we ni gwitikira kuruithio aca ni ndaregire ni ndarega no riu ri kiu no ikanjira atiriri na kana ndocio hari undu marakiuga mwega tondu riu no uria manajia ni ndota na cucu na ni maingi arotire na cucu after 2 days ndakorwo ndi murwaru ngarigwa ati ka ukona ni mahena thiri ngona ngaya yakiri na thiri cucu ni egukingira we ndahetwo nginya date kwari mweri I think kwari mweri-ini wa gatatu guko akinjira gwikinya June mweri 28 uko wikite uguo cucu ni uga waga ukorwo wakoda uko nduite beautiful cucu ni akangira ngwenderi waguo nguinaina uguo hindi uri mwina muthuri waku hau no riu ni araigua kirworu ni ndakigua niki ucio ndoni agaticiri uko kuu tithiri agioka kinja no uria ngwiraga ni ngaigua ndire sawa ni ngicoka riu ni mugucoka muinuke na muthuri ni tukuinuka agikinjire mbeca ni tugetha nake ningi mwana ni ndirenda akijurenda gukua ni kindu ta kiu ngimwira ni ndirakua ona ngai ni ndirakua by the way ndamwira ona ngai ni ndirakua
kwa rĩothe megũkũnja nĩ gũkua makuĩte nĩ kwa gwĩkwo okay nĩ ndareganire na njĩra nene mũno no nĩ ndĩrakorĩa bado ngĩcoka rĩake no ndacoka nĩkĩ kaka second born rĩ nĩ kagiagwo nĩ mwĩrĩ mũno kana andũ arĩa nĩ megũkĩmenya kĩhonia kĩa mwana nĩ arwara mũno by the way kũrwara ũndũ nginya ũrathiĩ thibitarĩ ũgakinya rĩngĩ arwara nyũmba ũkinya thibitarĩ ũkerwo mwana ũyũ ti mũrwaru na nona ũkiuma nyũmba nginya ũkũmũkuĩte na nĩ mwana mũnene nĩ ũrĩa arwarĩte niĩ ndathiĩ kuo rĩ ndorio ũhoro wa mwana tondũ ndacokire rĩngĩ ngĩũrio ũgũcoka mũthĩ naũ nĩ ndetwarire rĩu hĩndĩ ĩyo ũgwĩtwara mũtera mũthuri nĩ ndetwara ndatete kethi njiguo ũrĩa mekũnjĩra tondũ ndendaga kũhakikisha nĩ manjĩra ũguo mwana nake mekuga nĩkĩ tondũ nĩ mwana nĩona nĩ arwara ndwari citarĩ cia kawaida niĩ ndathiĩ rĩ ngĩũrio thirĩ wa cũcũ ndwarĩire ndathiĩ ngĩcokererwo ngiuga aca rĩu rĩ ngĩmwĩra niĩ rĩ mwana nĩwe ndĩrenda kũmenya ũhoro wake kĩkũrwara kĩkĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mwana ũcio nĩ ũguo mũgiaga hau nĩho ndakire ngiuga kwisha wero nĩ ũguo mũgiaga atĩa atĩ nĩ ũguo mũgiaga thoguo wa guka we atĩa batia ngakunũrwo gwanga atĩa rĩu nderwo maũndũ mangĩ ona ita-understandagi rĩu wĩra kĩrĩtwo mwana nĩ ũguo rĩ mwana nĩ egũkĩheo ũguo kana nĩ atĩa rĩu ũndũ ũcio ngĩregana naguo kabisa rĩu hau nĩho ndatwĩrire matua ngĩmwĩra atĩ ngĩmũria atĩrĩ yani kũu nĩ kwago nĩkuo mũthiaga nĩkuo rĩu hĩndĩ ĩyo my sister yake nĩ ekũnjũria atĩrĩ nĩ ũratwarirwo agakĩ before kinyĩte hau ũguo rĩ mũthuri waku nĩ mwathiĩ nake kanitha we nĩ wathiaga kanitha ithuĩ twathiaga Gathoreki mbere no rĩu thutha ũyũ hĩndĩ ĩyo rĩ gĩtiribũ kĩu ndathiaga we nĩ athiaga we athiaga tene agĩtiga nĩ okire agĩtiga no we no wathiaga niĩ nĩ ndathiaga rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo my sister no igua nĩ ahũrĩra rĩu wakinya hau akĩnja nĩ ũratwarirwo agakĩaga kĩnja kũu nĩ kwega mũno andũ mekwenda marũmĩrĩre ũndũire agakĩaga rĩu sister yaku nĩ ũrakwĩra nĩ ũranjĩra no rĩu rĩ andũ akumbe matũrĩte marĩtie ndokire kũmenya rĩta your sister and your husband yes na ũkona heka ũrata gatũrĩte keho kaũrata nĩ itamenyaga na mamenyanie na mũthuri waku rĩ nĩ rĩu wakĩhikia nĩ ũkĩa kũmenya andũ aitũ na nĩ mwacokire mũgĩthiĩ mũciĩ kwao nĩ twathire after 5 years no nĩ harĩa rĩu ndendaga kũũrani by the way tondũ rĩu ndonire nĩ tũikarire mũno ndiramenya kwa matirathi gwitũ niĩ ngĩenda kũũrana ngĩmenya niĩ nĩ ngũthiĩ nĩ ngũgũtiga rĩu hau nĩho oire ikinya tũthi kwao rĩu hau nĩho mbara yambĩrĩirie nĩ ndarega rĩu sister yaku nĩ mararanĩria nĩ mararanĩria no rĩu niĩ ndoka kũmenya rĩta he kaũrata gatũrĩte keho ũguo he maũndũ makoragwo manyitanĩire niĩ itoĩ tondũ ndacokire kũigua sister ciakwa ici ingĩ finally makĩnjĩra atĩ o rĩu thutha kĩndũ 20s hau 2020s nĩo manjĩraga atĩrĩrĩ no rĩga hĩndĩ mwahĩtanĩtie na mũthuri agakĩ ndeto icio ciokire kwario gũkũ yani ũkaigua ũguo twahĩtania rĩ my husband nĩeraga sister yaku nake agakinya ndeto mũciĩ no nĩ tũrachinia manji ndiramenya rĩu rĩ ndarega gũcoka kũrĩa na ngĩrega na ngĩmenya nĩ kũu ndigakinya rĩngĩ rĩu mũthuri nĩakwĩra ũcoke kũrĩa rĩu hau nĩho mbara yambĩrĩria hĩndĩ ĩyo rĩu na nĩ twaka gwitũ nĩ tũrakĩte gwitũ na marĩ he kũndũ mũragũrĩte na tũgaka mbara rĩu yambĩrĩria hau tondũ nĩ ndarega gũgĩcoka nĩwarega kũrua na nĩ ndarega gũcoka kũrĩa rĩu ndaregana rĩu hau na my sister nginya nĩ ekũhenia mũthenya ũmwe akanjĩra atĩrĩrĩ tũthiĩ ndĩmũtware rĩu kũhenereria tu njoke kũrĩa ĩku kwago rĩu akanjĩra ndĩmũtware na tondũ nĩ ndanũtĩte kũu ndũngĩthiĩ wĩna periods rĩ ngĩmũhenia ndĩna periods nĩgetha ndikamũtwa tondũ ndirenda ngucanio nyingĩ rĩu ndamwĩra niĩ ndĩna periods ndingĩthiĩ ndamwĩra ũguo my husband no kũmwĩra ndarĩ rĩu rĩ ngai mbara yambĩrĩria hau reke ngwĩre rĩu nĩ kũng'ang'ana marathi kũrĩa nĩ mathiaga na mbica ũguo marakua mbica mageka magongona marĩa mareka nĩgetha njoke kũ nĩgetha njĩtĩkĩre ngarwara maũndũ makaataki ciana makĩria rĩu ũyũ mũnini gaka ga second born nĩ karwara rĩu ĩndĩ ũrĩa kwa mũthuri ndĩrĩ kwa mũthuri nĩ ndang'ang'ana nĩ ndaikara ngĩna mathĩna rĩu kũndũ gakinya gakora he mbakĩ itirwo mũrango-inĩ mbakĩ ĩyo kũmĩkinya niĩ ndũkĩũĩ ũrĩa makĩrongoragĩria wamĩkinya mũthenya ũcio gũtinda ũrĩrĩ nĩkĩ kũrwara ndekora ndĩrathambia nyũmba na bleeding ĩngĩ una breed rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ona tũtirakomania
Teo muno gutire gukomania tondu ni arehe manegene maingi muno akiregire ndukunjokia uri-guini agate maundu maingi nona riu no tutirakomania tugikara riu muthuri waku ni arega gukoma nawe tondu ri muriu riu ni arega na ndio mwina ciana igiri twina ciana igiri woka gwakinya 2019 kindu 2019 hindi oka first born gakwa ari kari form 1 2019 first born waku e form 1 Tiga is university. Ndio 2019. And you look so young, How did you think so? Ndikaraingirire. Riu ri 2019 ri riu no hatutirakomania twari na kindu mwaka mugima mutegukomania na ngima gwake ndirakiri na miaka ingana ni 3 iko na thiri gudia mugikana muthuri miaka 3 mutari mwakomania ona mbere ya Ngai ni gutire na niki ndungihota kuheana gitumi ki no na ruwe manegene maria arehire makuga nduri muru nduri ki riu haria cokire kwenda gukoma na niĩ ri mundu ucio ambiririe gwithamba na mbake icio then indo ingi ciahanaga like itungiuga atia ni ta nyeni riu hindi yo ri kaurata na sister akwa ni kanyitire uguo ni athi nginya kwa mubaru uria wigite my sister ni mubaru ya makona ake mubaru ucio he magongona maria kimarutagira no na mothe mararongorerio ni tondu ndakireganire nginya ngari gukari bare ri kwino ngihuragwo riu mubaru uria ri ndaigua my sister akiuga ati ucio ni mundu wa Ngai athondekanaga na ndawa cia miti angana whatever na ki riu ngwiciria manyeni maria ndonaga bafu ri my husband athia akaheo kwa mubaru ya akagetha bananyeni nyamu ihana nyeni riu ndungimenya ni miti iriku kana ndungimenya niki no ni nyamu ihana nyeni riu kingira bafu rakora kwina mbake icio na nyamu mahana nyeni riu hindi yo ni arenda akome nawe ena mbake icio ni na manyamu maru ni thambire nacio riu mwamenya nduramenya niki irongoreirio riu naho na niho ndaregeire ngimenya riu hana no nginya ndege kia hinya tondu ari nduramenya niki kirongoreria then ndahoyaga muno ugo maundu maria mothe mekaga macovenant maria mothe maruta ni ndahotaga ni mafiragi then he pastor wanyitiriire muno kuria riu ndathia kanitha tondu ndacokire gucenjia kanitha githia kiroho pastor ucio pastor Simon na Ngai amurathime muno ni anyitiriire muno riu twahoyaga maundu maria makafail riu no na guthi nginya kanitha ri kwari bara ndenda guthi kanitha kwanja heyo hindi mwe ndathire kanitha kama indo takarikuo ati akihura thimu riu baido tanjira atiri nisikia akisema thai asa akaanza kucomplain venye unaenda church na makiaria ati uyu agathie nigetha mamenye uria mekunjika ngeucoka guthi kanitha na kanitha ni ramurehe ndaigua akimurehera thina muno by the way to maundu mareka makafilu to ni urahoya riu na kanegena by the way ni anegenagia muno nikiugira kanitha kakindu maundu maingi to ndarenda uthi kanitha riu ha 2019 ri ni ndirikana ngithi ku visit mwana ri riu hindi yo kwanja ndari stress istahana uria urakira ukarigwo ukurora nako ugwika atia ngithi ku visit mwana ri ni ndiwe tukimenyana na mundu oro uguo akenda wo tugituike urata kiki no ni andeithirie njuga ni muraika wa Ngai wa ni mundurume ni mundurume alinisaidia sana kozi twendana nake riu gitirifo kiu ni ndahana ta by the way ndahana ta mundu mukigu gitirifo-ini kiu tutanamenyana na muthuri uyu no ndiamenyaga ta ndi mukigu tondu hindi yo na twakite uguo tutiekirite fence tutiekirite ruthingo na gutiari gate riu ni ndiendaga mundu urangia no ndiamenya ni magongona maria marutitwo me nyumba iriku ni ndaigagira nyumba ngahinga na kufuri to ndirenda kuigua mundu uranguthaguthira murango ndirenda kuigua mundu uranjariria ndirenda guikara ndi woike no ndiamenya uria kurathi na mbere ndokire kumenya baadaye muthuri uyu twamenyana nake ri ni akinyenda no ndakena muno ngigua ngirwo ni nyendete ino matungana na muthuri ko visiting ya mwana ti visiting ni ne guthi ndirathie riu aingirie ngari iria ndari twamenyanira ngari-ini twamenyanira ngari-ini ni uramura wi muhiku ni ndamuria ndi muhiku ma ni ndi na muthuri akinja ni ndiramaka to wina muthuri kana ki but ni no uria ngoro yakwa yakwenda ni na twambia kwaria na no kwaria tutwaragia tukiaria rĩngĩ mũrakiambia kũnjĩra ũrĩa ingĩenda biacara ĩrĩkũ okay ni ngamwĩra no nyende mũgũnda rĩu to nĩ akĩnjĩra okay we akĩrĩ thirikari-inĩ no mũndũ na tũindo arĩ ona tũindo twake akĩnĩ ngamwĩra akanjĩra atĩrĩ rĩu to ndĩkĩrĩ na cia nyingĩ ũkwenda ki ni ngamwĩra ni no nyende mũgũnda
we na no ambirie kumwenda nĩ nyambirie kũmwenda mũndũ aragĩkũra nĩ akwendete rĩ wendo ndũrĩ wacemania naguo kuma rĩrĩa wahikire ndũkũigua he kĩndũ kĩrakũgucia mũtirigĩte na gũkoma na mũndũ ũyũ mĩaka ĩyo yothe ũthire gũkoma na mũndũ wendo nĩ wagire nona rĩu kuma harĩa kuma house girl na haha ndoka ndahika wendo gũtirĩ okay twoka akĩnjĩra mũno mũgũnda tu ũrenda by the way after 1 month agĩtirwo mũgũnda handũ mũthuri ũyũ ũranyenda etirwo mũgũnda rĩ nina akĩnjĩra tũthiĩ tũkone mũgũnda ũrĩa ndĩretwo tũgĩthiĩ twĩkora nĩ mũgũnda wa kahũa akĩenderio 1.5 ndarĩ na mbia ciothe akĩrĩha 700,000 gacagaca-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa andũ arĩa maranichunguza nĩ mamenya kwĩna ũndũ kũrathiĩ na mbere mũgũnda nĩ ũkũrĩhĩka rĩngĩ nĩ maroho rĩu rĩu mũndũ ũrĩa rĩ nenda gũkũhe mũgũnda arenda kũngũrĩra mũgũnda no akĩnjĩra nĩ andĩkwo na rĩtwa rĩaku hĩndĩ ĩyo nĩ ũkwandĩkwo na rĩtwa rĩakwa rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩ nona haha gatiribu gaka rĩu twamenyana nginya ona atagũrĩte mũgũnda rĩ nĩ anjĩitũrũrĩra tondown ena tũmĩaka kidogo ngamũria nĩkĩ ũtahikanĩtie agakihaga story gake na ningĩ mũitũrũrĩra rĩu mũkĩambia rĩu gũconnect yes Gai nĩ andũ arĩ mena thĩna matongana yes nĩ kĩrĩa nĩ thege twambia gũcollect rĩu okay mũgũnda rĩ no igua nĩ arĩha mũgũnda nuthu andũ aya nĩ mamenya mũndũ reke ambie gũteng'erio nĩ maroho wĩra akĩrũgamio kwao no mbeca tũtinarĩha ciothe kĩrĩa mũgũnda wĩra nĩ arũgamio ambia kwĩrwo anga nĩ araingĩra maũndũ ma siasa na ndagĩrĩrwo kĩkĩ Ngai reke ngwĩre mwana wene nginya ũmũthĩ ndatũraga wĩra nĩkĩ akĩona accident bara ona no Ngai atarĩ akua no hau gatagatä-inĩ kau thutha ngũcokia thutha kidogo rĩ tũtanakinya hau rĩ agĩthiĩ kwao gĩcagi nĩ mũhonoku by the way athi kwao rĩ agĩthiĩ akĩona na pastor wao nĩ amũririe nĩ ũyũ mwena ndũgũ nake garĩ mũtumia wene akiheana ndeto ciothe akĩrwo mũirĩtu akĩrĩ muohe by the way nĩ pastor wamwĩrire mũirĩtu akĩrĩ muohe akĩmũria akĩrĩ muohe atĩa nĩ mũthuri wake nĩ amuohete no korwo nĩ ũkwenda kũmenya nĩ muohe rĩ ta mũhũrĩre thimũ akĩhũrĩra hĩndĩ ĩyo kwanja ndambrinda gĩgĩtiribũ kĩu period yakwa yoka atarĩ maĩ bleeding na mũgongo wa ndĩa nani stop no nĩngĩethambirie nyũmba ũguo ndware mũthenya mũgima rĩu ũrĩa akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria nĩ ũramenya wĩ muohe we ngĩmũria ndĩ muohe nu wĩ muohe nĩ ati nĩ gũkwĩra aria na pastor tũkona ta ndĩ maũndũ ma kwĩigĩra niĩ twaria na pastor rĩ pastor ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũikaraga atĩa na mũthuri ngĩkĩmwĩra ũrĩa ngĩikaraga kamũikare kidogo akĩnjũria atĩrĩ ta thiĩ kabagi-inĩ ke hau ka black ũrore nĩkĩ kĩ hau kabagi gaku kena mũcurio mũraihu ningĩ kabagi ka black gakĩaga rĩu ndĩretha bagi iria thiaga nacio kau ka black ndiathiaga nako tondũ nĩ kambĩtie karĩ karexing ũguo nĩ kambĩtie gũtaratarũka rĩu na ndiathiaga nako no ndagacurĩtie handũ ũguo bedroom o ũrĩa ũkĩroka gaka nĩ ngũgate no nĩ gũtaite gũtarakinyanĩra ndagĩrĩire gũte gatirateka ũthenya wa gũte ndũrakinya ndetha bagi ya black ngĩmwĩra nĩ yaga agĩkĩnja gĩkĩ ũguo ĩ kũgũrũ mwena ũrĩa ũkomaga rĩ magũrũ-inĩ maku ĩ ũrore mũtĩ ũcio nona mũtĩ wa gĩtanda woe igũrũ ũrore nĩkĩ kĩ hau niĩ ndoya rĩ ndakorire njuĩrĩ ndohetwo 2019 ĩgatinio ta ĩno ĩgatinio ũguo ĩnjohe makundo mana ngĩmĩruta ngĩmwĩra ndona njuĩrĩ njohe makundo mana kĩnjĩra mĩige hau kando akĩnjia kũgũrũ kũu gwa magũrũ-inĩ kwa mũthuri ta thiĩ ũrore nĩkĩ kĩoherere ndakore gacuĩrĩ like no ataga kamwe ũguo ta kauthi kohereirwo ngĩruta rĩu ndio ndambaka rĩu ndĩra period ciitĩka rĩu ya gũtheka we reke tondũ ndũ wahĩtũkire ndarĩrire na ndigĩe okay nililia sana by the way tondũ rĩu ndingĩexpectire gũkinya hau ta hau atĩa rĩu ũkĩona akĩnjũria atĩrĩrĩ kabagi-inĩ kwaga kagire ngĩmwĩra niĩ njethire bagi akĩnjĩra kamũcu na kena tũnyororo tũingĩ nĩkĩ ũtarona niĩ rĩrĩa ndakĩeka pastor nĩ arĩa akuona ndanjũĩ ona nĩ ndĩmuona ũmũthĩ nĩ ndĩmuona nĩ ndamuona ona ũmũthĩ tondũ ko nĩ mũndũ ũkĩnjũĩ no ũkiuge kana mũndũ ũgĩceraga ũkiuge ndĩwe ũkĩige no ũkĩigĩte niĩ kabagi rĩngiuga kana nĩ kabagi gaka gakũrũ ngĩkoya kũrora ndakorire gĩpici pici iria itigaraga
Kicore no na twacora ka mundu wanu ure twacora ka mundu tumaguru tuki kipisi githondeketwo uguo na ndarwa ruri rura thondekete ri ndirwa neti yakwa yoriri niruo guthondekete we Pastor ni ukumwira na wona nire riu kimwira ni ndona akijia sige handu we sikunikire handu wona kwa wina kamukabe sikunikire sige handu na ndukageri kuga he kindu wonire utikarehe bara kijia rucio ri ni ngakwira kiri ukarora kitchen ngimwira sawa ni uke ndoragia nire githi gikora ruo gacuire kamwe gaka okay tutiekirite cabinet nona haya sinki ni goru meferethi ya kiria i open riu muferethi ucio ri ni ho hari ho herega gacuire kangitaka kau akija sawa ni uguo ni gwathera indo icio kanengera muthuri uyu akandehe tondu ndingikwira uci cinekana wiki atia citigaku affect ni no uguo ndagikire agithii nacio okay juga ni muraika ndatumirwo ni Ngai tonda henete hindio ni ndari kigege by the way ndahanire ndahinguka yani watugana mundu stranger ni akwenda we nduri no horo nake no woka ukuta na ndaregete kumukati thimu yakwa kabisa ni ndaregete kumuhe namba no agithi kuma ki insist muno akije andu ni mateithanagia 1 2 3 to nginya ngoro no wendo akiga hoya na ndera ngimwira ni wandehera kithi na ni kai no gukobro aya ucio gigithira ni mathina babiriria hau ngugi riu tunyamu tutu ni gucoka munengere injuries na indo ici ciothe ndamunengerire tondu no ni akirwo ndimunengere kimunengera agicoka riu na kwao muciiri agithina muthuri ni amenye ni waruta indo icio ni arwarire tondu ngari ni ahuragira thimu akanja ni murwaru handu hakinye nginya ngari tondu kwao ni thabari ndaihu ri hakinyire handu nginya ngari ikirugama agiamba kuingiria thibitari ni indo iriku mwana wele ndio wakua murigo waku akuire murigo wakwa ma ni okay hiyo wakati wale murigo wale undu muritu tugiuka ucio ni wathira na ni mangigwa nima hari undu munene muno rajohete ru hindio nginya mugongo gitiga kundia bleeding ire kinyiha pio ru gukora at least ni kwa sawa muthuri ni aramenya ni uramwira goikaikara ni amenyire kumenya atia no ndekunjuria hypocrite ere wa bodo ria ora ngithinja mundu hara angioka ha mungihonoka inyuothe Ngai mwathani ngithinja mundu hara oka ni wahona riu ni ndahona ta mundu ahinguka maitho ta mundu riu andraigua wi sawa wi mundu yes niere gwakinya koima hau guikaikara mieri kathari tukireherwo nyama ti kawaida yake gukana nyama hiu na thamire kanjira ndikana ndie ngiria nyama na twakiria nginya ciana we ni araria ni arumire kamwe akirumire kamwe uguo akimwira ni nyungurehagira tukikira nyama wikinya utukuri kugiri ndidoririo gwati ndiguaga uria urota ni waturwo ni handu kana igego uria urota ukaigua tari guturwo ugacoka ukaigua gati guturwo uraturwo niguo ndaiguire ta ndirario ndinda no ni nditoro piu kaingi gumuka manda indite kiukira ni guthikio kuharwo ona ndiraharwo no ni guthikio ni undu uturarigithia hindi ru ni nda affect ona kama girl kari kahingite thukuru nako ni ka affect no ko gatiagiikire ta uria ni ndagiikire hindi o maica ndana hutio we kai ni ndakwira ndandeire kugithigua tari nyama iratuika ngana nako kathikio ngaigua wegega ni ndahurire ruo mundu wakwa ngikimwira uria murata ngikimwira nie kuhana akinjuria niki kiuru ngimwira nie gutire kindu kiruto ndingiuga no ni twarite nyama hwai ningi mwani tondu murimu ni ndirona tari kawaida kuringana riu nona kuma hindi ya njuire riu ni ndamenya haha hena kiundu hena undu tarathi wega no mothe mareka nigetha njitikire gucoka kwago yes nie ri ngimwira hutahurira pastor uria ni umwire pastor akihurirwo akimwira ati ndirike ni tukuhoya na ni ngumuhoera muno no gwikinya rucio ni ngakwira niki ni ru agwikinya rucio amwiririe atia tamurie kara he nyama ararite ikiwa ende arite nyama hiyo akijira hindi ingi kindu gioka kihinduka narie tondu nyama iyo hena maundu irekitwo yani no ngori ici cia iyo ri maundu mau ma kuu kwa goi he maundu irekitwo Ngai na ndiku sister yaku ni uramwira mari uragerera we maragina muthuri rira ndamenyire na ndamenya uria mekaga ri ni twamenanire to nake ni arageri kuni force muno then ni andu aria mendaga sister yaku ni aruite
acio nĩ maruire nĩ mũkũrũ kana nĩ mũndũ mũnini tani ako 50 years I think so cio nĩ mũtumia ũbati mũkowe mũgima yes yeah rĩu ngwĩciria acio rĩu nĩ makĩruaga handa yakwa reke ngwĩre rĩu rĩrĩa ndamenye niĩ twamenania na sister yakwa na ndĩrakora ndikũĩka atĩ rĩngĩ gũikaikara ningĩ no twareheirwo thamaki na ngĩrĩa we nawe ndũrĩ mũtwe mwega akanĩnyendete nyama mũno rĩu ĩyo ndĩandiafectire mũno ta Javero ndarĩte thamaki ndarĩa niĩ ndaiguire kĩũndũ by the way ona itaninĩte niĩ ndaiguire kĩũndũ tarĩ toro tarĩ mũtwe waritũha ta itarĩ sawa by the way ũndũ ndekaga ngainainia nginya mũtwe tondũ ndaigua biũ ndirĩ sawa rĩu ndathire kitchen ngĩhoera maĩ ma cumbĩ ũĩka atĩa na kĩũndũ nĩgĩũkire nginyua ndaigua gĩtoro kĩhana ta kĩahindĩkania mũtwe nĩ ũrandĩa then nda nĩ yaimba ndagĩka ĩyo niĩ ngĩthiĩ toro no mũnyaka mwega mũthenya ũngĩ niĩ ndiarwarire kĩũndũ gĩgĩkinya hau no rĩu gatagatĩ-inĩ gaka-rĩ nĩ wakora ciana nĩ ira-affectwo makĩria mũno my son kijana nĩ agiagwo mũno nĩ maũndũ kwanja rĩrĩa nĩ ndamenya rĩrĩa athi kwao athiĩ ngakora mwana ũyũ nĩ arwara kũndũ nginya gwakinyĩte handũ mwana arakiraga kwĩra mam kuna mtu anataka kuniua ngamuuria mtu ako wapi ako huku kwa kitanda kwanja mũthenya ũmwe akaire thaa 9 cia ũtukũ akijira babu sio angalia chini ya kitanda na kuna mtu anataka kuniua ngimuria mtu mgani hĩndĩ alirite biũ na nĩ thaa 9 cia ũtukũ ngimuria no ũrenda gũkũraga ati kuna mbaba anataka kuniua ngimuria mbaba nĩ ũramuona ũthiũ hapana simuoni uso ni ndĩrona mũndũ no nĩ mũndũ rũme na nĩ arenda kũnjũraga hĩndĩ akomire kwa mwarĩ wa nyina thikũ atarĩ atikira gũcoka gwake mwana ũcio gakora ati hĩndĩ aratũrĩte akomete na gatoci hĩndĩ tũrarĩ gwa gũthuri kamuuria toci ukomaa nayo yake uriri mimi nikiamka usiku naonanga vitu zinatembea na nĩ mandigira he kahinda itamutigaga nyũmba yake githakia hwainĩ rĩngĩ mwana no ũngĩa cukuru boarding ngĩthiĩ nduka rĩngĩ ithagia thaa ĩmwe ũguo kuma ngũmũkora nja gũthiĩ nduka ngũmũkora ngũmũria nĩkĩ vile tu ulitoka vitu zimeanza kutembea kwa nyumba afu ataigua bedroom metha-inĩ araigua bedroom indo cirakururio umwe wa affectagwo mũno athi guthi gukoma ringi twi betha-inĩ agĩkinya bedroom ucio okĩte ihenya hizi vitu ngamuria yako ndio hiyo kitu imepita niĩ ndingĩkiona nĩarera ithe kuu ndamwĩra ũguo ithe na ndatake serious yani maũndũ ma ndarĩ akorwo agitake serious maũndũ tarũ mau ma ndwari kana kĩ no rĩu niĩ tani ndĩ mũrwaru nĩ akenaga mwana ona gũgĩkenerera no ndatake serious no niĩ makwa tarũ na nĩ angĩakorire nginya panado hau igũrũ gakora mũndũ haya kawe mũrwaru yani ukona kaũndũ kau nĩ karamũkenia mũno tondũ maũndũ marĩa kire akamenya nĩ mara succeed haya kawe mũrwaru na ndamu asa ndĩ mũrwaru nĩ mwana ũkũrĩagwo nĩ mũtwe rĩngĩ nĩ pada rĩu ona ndarwaraga ndathi thibitarĩ goka ngahitha ndawa yagĩtie gwĩkena atie kuona ndawa tani nĩ acokire kũmenya nĩ weheire tũcuĩrĩ nake kũmenya nake nĩ ũkũũria nĩ amenyire na ndekũũria amenya nĩguo okire kũrehe nyama gatagati-inĩ ka oh good rĩu mũgũcoka no gũgũthi na mbere maũndũ matithirĩte ndũhore niĩ nĩ twaikara nona okay nyũmba ĩĩ tũtiekĩrĩte ceiling ĩikarĩte ũguo no nĩ gũka tũrizadi rĩngĩ tũgaitanga mũthanga kĩ niĩ ngiuga reke njethe kanyau nĩ iba yakwa hau agĩciarithia nyau ngĩmũhoya kamwe gekana piũ agĩũka after ta mĩeri 3 ũguo narĩ kanyau gakĩambia ndarwara rĩ ngona kanyau nĩ kararwara ũrĩa ndĩrarikava nyau ĩrĩa nayo nĩguo ĩrarikava wahotererio nayo nyau ĩkahotererio proper nginya gĩgũika nyau nĩ gegũkua no ngembi kwĩũria kana niũ niĩ ngĩrwara kana my son to my daughter ndahutagio nĩ maũndũ mau mũno kidogo sana rĩu niĩ na my son ithuĩ twahutagio kĩa wega rĩu my son arwara nayo nyau ĩrĩa ĩkarwara nĩ ũndũ ũcio niĩ ũkangiama hiyo kitu ikanisumbua niĩ nginya ngĩrigwo kũrathiĩ atĩa kũndũ gũkũ niĩ ngapuza tondũ nyau ndigĩte twaikara na nyau twaikara na nyau hakinya handũ nyau ĩrĩa ĩgĩũka gũkua rĩ niĩ ndaiguaga like ta ngunyĩrĩrĩ by the way mangĩokire kũnjikiria kĩmũrimũ rĩrĩa meka magongona mao ndaiguaga ngunyĩrĩrĩ mwĩrĩ ndaigua ngunyĩrĩrĩ mwĩrĩ thikũ cigana ũna no njigue thikũ 2-3 ya kana ndwarĩte piũ nona na pastor rĩu twahoya nake nĩ anjĩraga wĩmenyerere tondũ ndĩrona andũ aya marakena kwanja mangĩona wĩ wheelchair-inĩ no makene mũno tondũ ũgũkorwo ũgĩthi kanitha na nĩgetha ũhote gũcokerera maũndũ marĩa o marenda nĩgetha ũthiĩ ũkaruithio igaruithio na ngĩrũmĩrĩre kĩrĩra rĩu rĩ nyau ĩrĩa rĩ
muthenya umwe ri ngunyirireirie igioka okay no igwa ndaigua ngunyire na hau mbere ngarwara ngunyirireirie goka ciguka kuma ha waste njoka na thi thiko ithatu no nyauru ria ndanoticire ndiri sawa na ndera pasta kijata bomi gatenja miura kana miurage ngimani kuraga ndikihota no ndikimigatire ningi migataja undu taringira nyumba no muthuri ni anjuye atiriri nikio uragire nya wingire nyumba ningamura guku ndikuingira no we agiukanira mumagaria kuma gate-ini nginya murango-ini anyone kora ndamigatire ni ndakora ngithi kuma karia mwana athie thukuru ri after ngunyirire icio thiku ithatu ri thiku ya kana ri ndakorire nyau iria no ndaigua ngunyirire uguo ndakorire ipararaizite kuma ha o hare we urarwara ndaiguaga ngunyirire anona turwaranagira nayo ngunyirire kuma ha ndakorire runyau ipararaizite uguo igitaruta yanyone kirarama ni anyona ekararama ngimetisha uguo ru nona guku thutha ndiri na hinya irakinya ikiruga githikihitha handu utaigite tumahiga hau gate-ini uguo na mamiti ikihitha hau ni ngiumagaria mwana ngimutwara thukuru kwa 6 uguo ngicoka ndacoka ri ngeterera athie wira ri ngiuga riu ni ndona chance njega ya kuraga ni wiri kutoru mwana ici ndirehota athie wira ndathie ngiuria mai ndo ngioya nyau iria ngimikia ndamikia hau ri igikara hau nginya thaa 9 cia muthenya ni ndirahotire kumiki kuruga atia to no yarugire ikigwe gikoma hau riu yarugire ngirora ngiona hitikitika mwa kanini ni gukua wikinya around thaa 2:30 uguo ri tondu akakinya mathaa ma thaa 3 ngithi ngimirora ngiona bado ndirakua biu tigarite kamoya kanini muno kumbe ni amenyire nyau ni uragirwo aguti mundu gwithire Niki betiga ngiuga ningamioya rucio 5 igakore kwite ndokira ndimite okari akirera karatathi karia ari nako nyumba agicoka nja amaidota no kunjira tondu ari mucii baba lazima akuwe amejua hiyo pusi imekufa amerudi nje kufanya nini ni ngithi bedroom ya amaidota ngiguria gakati ni madam kore ndonire arugamite yewe nyau eroreire na guti mundu mwirie ni ekuire akirora agicoka nyumba ndekuria nginya ngikauma kuu ni ndari anjuria nyau yathire ku aingira no ritho ria ndaikirio ria hana ri thathi ngimenya guku ti kwega akikira no cio githira riu hindi yo mirimu ni ikigwa na njira iguru muno by the way kuma ru ndoraga ukihona ndikona biu no ru mirimu ni yanyiha nginya he mwana nginya he nie yanyiha na njira nene muno no thana kinya ha kuraga nyau ino rita ria mbere he ndarotete gikoma nani na ngirigu ai hau okay ndiendete ingira tondu makiria muno ni umaga ni ndirota gondukaga kuma riu ndarotire gikoma nani ngirigu ni atia kurathie na no ni ngona ni rwara riria ndarwara ngisi nyamu ino ranga ndire sawa nima hindi we ndarotire ati kinyonga private parts period cia gwatatitie thiku ta 2 kana 3 uguo period ciakwa itiguka ringi ndarota uguo citiacokire ithona riu niciora ngugireke ngwire ni uri wekora kiundu-ini gigakurigithia tondu ekorire nona okay nyondo cia mutumia kawaida tokire na mutumia ri no itingikihana cia cucu ciakwa ciana cia cucu ritio cigeka atia kuregera cikagwa Kai. Tiga gutheka we tuhi uhoro we. Okay, ndira kurikana story to ni njigua like. Ni ruo. Riuri. Ciagwa, period ni ora. Yorire mieri 5. Haria tona ni na pastor ni ngimwira. Twahoya niguo yacokire. Nuna ndarota na nyau iria. Ni undu ucio ukingiama gituika affected we ndagereire ruo muno hindi iyo riu ri ugucoka guthia atia riu nyau nona riu ni ndakiuraga ndoraga ri okay maundu makinyiha mirimu kiambaru ikinyiha riu nyau yehera ri kurokaga nyoni na kwa monitored like ndiuwi uyani umonitetwo haria hothe urathie na uria wothe ureka to ni ndingiabangire kura hindi iyo ni amenyaga na ni gukakwire urenda kura undige utikundu urathie egwithie ke maundu make na ku wage mbia kindu kia mbere no ndire wira na ndangikuigira wira to na ria kwira nguigira wira nigetha uthie undie ugie mbia undige kai
riu nduri mbia urona uguthama uthame naki uguthi naki ugutecekera hau yani uhingiritwo like nitaka mfugo i no huthikage ta riu ngiuga ni takito hindi wendo no acokire gutire ona ki tuikarite oguo na ni ngiuga ndirenda oko ni gukoma ni guikare na ni ngiamwenda ukinjuraga riu ni akinjurage tondu riu mundu ndagikwara gutirikita nyamu then no ndakuhuraga asa harosa no ni andu aria mekaga tichini ya maji tondu ni wakiro kona mundu akitugukura ni ta gubucia kwa ndirikana hindi mwe ndakomire ngithi kugurumuka ri ndamukorire arugamite maguru-ini ngionda mutigite metha-ini ngathi toro ngigurumuka ndamukorire maguru-ini andorete kiuga kai gikuge kwa ngakiuma kio muthe riu ndavakire riu hindi io ndekora ndaikara metha-ini muno nginya njeterere ambe athie toro tondu ndiretigĩra ndona ta ikunjuraga na ndingĩhota guthama by the hindi mwe riu ndatuire guthama he mundu riu nderite oke anguire indo ona ile accident bara no uge ringi wire mwana wene oke akugire kana mundu ungi akugire munyaka wa Ngai ndahutirio ngari niyo yahutirio riu niho ndamenya ni mahena thina na ti mundu wauma hanene maundu moka marumanirire riu aya niho katunyoni nu nona nyau ni yathire ni tunyoni nyoni wakora nyoni ciraingira nyumba na kangi kau goka kwa ndirica-ini ndi metha-ini geuka ndirica ya metha-ini ndathi bedroom geuka ndirica ya bedroom kanyoni itari ndona kari ka black na mukanya wa orange kana mukia muraihu twagiana na nyoni uramingata riu na mingata kera no ndungihota gukagutha ona kagutha gukamakia gathi haria gacoke ni ndu witinda hau gathita haria waingira nyumba gacoke ugakora maundu ni mehire muno tondu riu wakinya andu nginya indo cireguithia cio cienyewe indo ugakora kindu ni kiauma iguru guo kiagwa tondu ikada indi bo maisha ni anjirie Ngai mamu vitu zinajiangusha kitchen ngimuria indo cireguithia naki akija imwiko ilikuwa wapi ngimwira riu maha metha-ini na ni mwiko ucio ni ndawigiriire kametha-ini ga kitchen waumire iguru ukigwa ari kitchen ni okay ngikorwo 50-50 ndietikirie mwana akinjira riu ngithambia indo muthenya mucinikini niguo ndakorire mwena wa na thiini ri njigirire ikombe no ni gia kauru no ni mwena wa na thiini ndica-ini gaka mundi gaka ndica-ini ngithambia indo cinikini ndonire gikombe gieka king'auka na kieyoya iking'auka mwena wa nja ona ndiakioire takira muthenya ungi na ngigite riu mau ni maundu mahana atia riu ni ruo ruria ngereire ngugi ngagerera ruo na mundu tarenda umutige ona kaba gwike kiundu riu wacokire kwitunyukithia moko-ini mau atia ni kung'ang'ana to riu ni nderie pastor tutigutura tuhoyagira mirimo ni ndirenda tuhoye nyumo tondu riu kahinda kau gothe mutura muhoyaga no wi territory-ini ciake uguo maundu ma gutiri hindi marithira ona mwahoya ni ukuigua wi fresh no ugikinya ku after 2 days maundu maria magacoka ugwika atia riu ha ni kung'ang'ana by the way ilikuwa ni kung'ang'ana kunene twahoire nginya tukindwacambire nginya ku fast tunyume pasa nginya uko willing nimara niko willing kabisa nikundire ikara ringi ekethi by the way ngimara ekethi gastrago ekabathi gastrago na kuu Ngai ni akuhingura njia to ni ona tiguturika kuratuma nyume riu ri ugucoka guthia atia riu finally ni mugu fast na pastor pastor mani anyitiriire muno tondu hau by the nginya thutha ri ona itakinyite kuma ri ndekora ni uraigua urakomwo nawe ukigeria gukomwo kaigua ni urakomwo nawe na ni mundu taramenya nu na ni mwana ugiukira uguo ni uraigua nginya wi wet kia mwico ni ndirikana ndarotire nake muthuri atekenda gukoma ndathire toro uguo uthi toro uguo ri kiambi kurota nake atekenda gukoma na ni thutha oho no korwo ni akigeretie na hau mbere gukarema ni nda gukoma nawe na thutha gukarema riu hindi ndarotire nake akenda gukoma na ni na thutha riu ni tondu ndona anjitite aking'ang'ana riu no ni ndakayaga ni ndarutaga thauti nake riu hindi ni okite toro ni ndigwite agiuka toro riu anga ni kurota ndarotaga riu ri ni ndahara ndagurumukiire kiroto giathira ndamukoririe andorete kirigwo what happened
ndiamenyire riu ndari gukarera kũragĩthiĩ na mbere no ndirikana gwakia muthenya ucio mwana athi thukuru nake athi thukuru ngiuga reke njoke toro kuma hindi iyo ni kinyamu gĩokaga itamenya niki na kĩageragira mũrango-inĩ wa kitchen ũrothiaga kũhana ta gũkoma na ti toro ri ndona kinyamu kĩhana ta mũndũ na ti ta mũndũ na kĩndũ tangĩona ũthiũ gĩgoka gĩkinyĩte kĩndũ huge gĩkinyĩte na hinya rĩu ũkaigua nĩ gĩakinya ũrĩrĩ mattress nĩ yahondoka no ti toro ndũraigua nĩ toro ũthiaga gũkomerera gatoro gagĩũka kaigua gĩoka gĩakinya gĩkageria gũkoma na niĩ na thutha gĩkigeria gĩkiremwo ũti ũndũ gũtimire gũsucceedite by the way kĩagerie maita magĩrũ wa ndetigagĩra gũkoma ndeike ekuo twĩtoro nake gĩtingĩũka no rĩrĩa athi wĩra ndaiga reke njoke toro tondũ no anotene ndirĩ wĩra ndĩrathi ngaiga reke njũke kĩroko kĩnyamũ kĩu no kĩgĩũka rĩu nginya akinyĩte handũ ngaigua ndigĩthiaga toro kĩang'ang'anire no nĩ twakĩhoire na pastor na mau magĩthira by the way pastor nĩ ndeithĩtie amenisaidia kĩu kĩnyamũ kĩangia ũndũ ũratua gũthiĩ toro wiki ũgetigĩra tondũ no kĩrĩũka wakora manyamũ ta macinĩro maragwa nyũmba ukona gĩcinĩro kĩagwo karibu cinĩro igũrũ ĩrauma kũ cinĩro igũrũ ĩrauma kũ magundu na nyoka ingĩ ciagwa nginya nyũmba nginya nyoka ikagwa ndokagira kĩroko gakora nyoka kũu karibu rĩu nĩ mũtũrĩre ũrĩkũ no nona andũ acio nĩ ndanotire matiĩtĩkĩtie maigaga nyoka atĩ he kĩrĩa yoka kweheria bethe ndaiguĩrĩire hĩndĩ ĩyo ndathite kũu kwa mũndũ mũgo atĩ nyoka he kĩndũ yoka tondũ ndirikana he mũtumia woririo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũcio kamwana ararũmirwo nĩ nyoka akiuga ũguo nĩho ndambirie nginya gwĩtia ngiuga andũ atiega kamwana ararũmirwo nĩ nyoka akiuga akĩrwo atĩrĩrĩ nyoka ĩtakĩrĩ na thĩna nyoka he kĩrĩa yoka ĩrokĩte kweheria ngĩrigua atĩrĩrĩ nyoka na mũndũ ciagĩirio hatarĩ rĩu wacokire kwĩruta kũu atĩa rĩu rĩu nĩguo rĩu twabacirĩ nĩguo pastor agĩũka okire nginya kũu pastor nĩ okire akĩnia anoint tondũ rĩu ndaiguaga like nĩ ũigua ta mũndũ muohe tondũ rĩu ndabanga gũthiĩ kwanja ndarwaraga piũ kwanja hĩndĩ ĩyo ndaiguaga magũrũ nginya matirakinya thĩ tondũ thirĩtwo nĩ hinya na thĩ magũrũ agĩũka akĩnia anoint tũkĩhoya akĩnja sasa toka na nĩ ndamwĩrĩte rĩu oke ũmũthĩ ngiuma rũciũ akĩnja rĩu no ume na nĩ mandauma niĩ ndĩraiguire kwĩna change nene tondũ nginya mwana rĩu hau ka first boy kanja mama huko kuko na amani waimire mwaka ũrĩkũ amani sana no mwaka ũyũ mĩeri kĩndũ ĩna rĩ kuma ndauma na kuma oima kũu rĩ oima kũu ũgũthiĩ kũ niĩ ndathire ngĩkombora then nona rĩu second morning class 8 ũguo na ndiathire kũnene mũno nĩ handũ ha ndagĩka ta 20 no nĩ aramenya ndĩrĩ o hakuhĩ tondũ niĩ ndingĩmenya ũhoro wake tondũ rĩu rĩ mũndũ ũcio arandũmagĩra nginya arũme na ndĩramenya nũ ũrandũmĩra arũme makanichatagia nĩ ndirĩ hũthĩraga gũchati na arũme atĩ nona tũmaũndũ tũtũ atĩ itherũ irĩ ingĩ no tũchatire na mũndũ ũndũ tũraria ũndũ wĩna sense rĩu managũchat magĩkwĩraga wĩ mũthaka ngakĩ no mũno ndĩramendire kũmenya nĩ marendaga kũmenya kũrĩa ndĩraikara rĩu mũndũ anjũria kũrĩa ndĩraikara ngamwĩhenia agatigana nawe finally ngamabrokania no ndiramecokire kũmenya nĩwe ũramatũmaga hakinya handũ rĩu nginya ũkagĩa guoya ukona mũndũ ũcio no agwethere andũ by the way he ndimendaga nginya kĩrĩa magĩbangĩire ũrĩa ngũhaijakwo ngauma nyũmba gũkinya hau haitũ rĩ njugaga no Ngai tondũ ndakinyire hau haitũ njetereire gakari rĩ ahokire mũtumia wahĩtũkaga akĩngeithia kwa by the way anjĩtire kairĩtu we mwega ngĩmwĩra mũkũrinũ mwĩra ndĩ mwega mũno akĩnjĩra nĩ ngari weteire ngĩmwĩra akĩnjĩra na ndũkaheo lift nĩ mũndũ ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra ndũkaheo lift nĩ mũndũ hena andũ makũbangĩire ũndũ ũtarĩ mwega wĩmenyerere ngari ya white ndũgetĩkĩre kũingĩra ngĩmanio na lift ndiendete akĩnjĩra ngari ya white ndũgetĩkĩre ndona ngari ya white na nĩgũthiĩ wĩkwo kĩũndũ kĩũru ũguo ndũgetĩke rĩu karigwo nĩkĩ makũragia he ngari ya white yokire niĩ ndiokire no nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ
undu ukuoneka Ngai ni aurigagiriria na muoyo waku Ngai araiga ni awendete okay ni ena bata na muoyo wa Ngai ni akwendete muno Ngai ena bata na muoyo wa riu karibu niki marakugereria ruo ruingi ugu riu thaa ici ureka atia riu ni thaa ici ona ndire wira thaa ici ndire wira ucio ni mwana okay mwana ni akingirire thukuru ucio first born ni mutumia rimwe arafu no red flag uguo no nginya wibange uguo ndari na handu ndacibagi kiama-ini kiria ndona kinini then ngietherera karuni mwana akiingira na ingirire JKUAT we no urathomithia mwana university ni ndamuingiririe no riu mutingikiamba kuria ciothe tugietereire ohero buto stikire cirauma Robu ndirauma na no ani mwana wahitukite wega wa mbere ndungiaga kumuthomithia no amugukwa guthomithia mwana wa muiritu no kuingira maundu-ini mangi kanya nginya ciragia ringi kuhika nie ngikiuga ngimuingiria thukuru riu thaa ici ni ndire wira ndire atia ni atia wikaga nie ndeigiteka biacara no ni karagithirire urigiteka biacara gaki akwendia iratu karathii thi muno riu thaa ici ndire wira njikarite uguo riu ri no mwana waku ithe wa mwana mutianagiria tutiaragia he tondu he handu itangicokia ngugi ona ngikoe mukiigua ati he handu utangicokia riu ri but now kuria atiriri no ragithii na mbere riu maundu maria makugia ma spirit matikugia ma spirit ni mathiru riu nginya ciana iria kwina thayo nginya ciana iria kiraikiga kwina nakoma wega gukoma kana gukoma toro na itaramenya kuri urauma ona ndina thina oro uguo ndirakoma toro ona itaramenya kuri urauma gukoma ukarikia no ukiririo tuko kuhoya nyukagira mahoya ni njukagira thaa 6 thaa 9 oya maita meri wa muthenya ti hindi ciothe rimwe mundu ni ekoraga ni wahindikanio ni gatoro gagikoma no nake akoro tuko maita meri ndiaga kuhoya uritu no kono rimwe no ni ndakurikana haria Ngai amurutite okay ni ngeneire Ngai ni wi tondu handu hau atirari hahuthu sister yaku ni mwaragia nake ona ndingigeria tondu ona my husband ni akirakaje ati nikio mwaranirie na Wanjiru na guo Wanjiru mwega ni faina ndamwirio nyuri wa ciana andu anyu mamu anyu kana mami akiria atiri mami ni anyendete muno by the way na mami ni onete my sister ti mundu straight tene mami ni igaga uyu ng'ania wanyu uyu na my sister uria wi gatagati kocio riu na nani ni anjirite akanjira Wanjiru itu ni ndakoragwo straight ndakimugweta ngemwira atiriri ai yasa we no ni ndieciritie nijiciritie by the way no akwa hana uguo ndieciritie ni akwa hana uguo tondu ni acokire ukagithogotha mami hakiri mami thaa ici ndakoe sawa muno ni atea memory na ti gukura ikurite tondu na miaka 72 na muthogotha niki ni twamenyire niwe wekire mau tondu riu mami ni anyendete muno na no mami ni anathikiriria riu thaa ici na tungithi twarie na mami ni tugukiaria yes ona thaa ici ngithi ni tukunyitana no na twaria nake ri ugacoka ugakora undu cio ndai no ndu yani angihota guguteithia then mendete muthuri uyu muno muhoreri muthuri waku ni muhoreri endi kwiria no ke amuhonoke inyuothe ana kahari uyu ana kahari kuhorera Ngai Jesu akora ni muhoreri ni thaa ici ma okay ni ndirakena Ngai ni hau nginyite ona mathira bakingia ndathire gikombora kanyumba kanini gakacingu na ni wikarite na thayo ni njikarite na thayo ona ndigite nyumba ya 3 bedroom ndiramiona ona hanini ai ndiramiona ona hanini tondu ndirakimiona njiki atia ndamiona njiki atia tondu wa mbere ndingigicoka kaba thayo na kaba ngome na ng'aragu no ngorwo ndina thayo. Are you sure no ni kuona story ino? Enda kuona niyo ni ndaramakia. Ungimwira atia? Ni ndirenda maundu make ona hanini. Ni afati ariganirwo ni kabisa. Athie hikie mutumia waku kire-ini icio kwa ngomi. To ni ndingihota
ni icio thabarĩ ndihotana. No witigire kuheana namba yaku? Ndingĩtigĩra kuheana. Okay, ndingĩheana rĩu, hena ĩrĩa rĩu ndagũrire Matisi nigetha wone mũndũ ũngĩ gũsponsora mwana gĩkorwo wĩ hau no hote gũsponsor. Tarĩu no tani mandũ ngĩgĩthiĩ kũne tondũ mwana waku e class 8 ona ndĩroria na mwana ũcio university. Ngai angĩndeithia rĩ tu hote kuona mbia cingĩnjigĩra wĩra. Mwana kĩrĩkia KCPE no kuma ingiuma na kũu hau kũu around kũrĩa arĩ thiĩ biũ ũkĩnjehereirie biũ. Nĩnjũĩ no araigua no ũkĩmenya nĩwe atirĩ na thĩna. Ati nĩ hinya mũno kwĩrorera maũndũ mangĩ. No Ngai ena hinya. Ngai ena hinya tondũ na thaa ici nĩ Ngai ũhete security ĩyo. Si yeye. Rĩu wĩ mũhonoku? Niĩ ndĩ mũhonoku biũ. Ũhonokete biũ rĩu? Rĩu ũraraga woete moko na igũrũ ũguo? Njoete moko na igũrũ nĩ kũhonoka. Ngai akũrutĩte handũ ta hau rĩ, aiga wagĩthaka ũngĩtũrĩra Ngai ũrĩkũ ũguo? Ndĩmũtũri no wendire Ngai ũcio ũrakũrutia maũndũ-inĩ mau rĩ maritũ, maũndũ maritũ. Thank you. Aikorwo hau ũguo no hote kũrũgama hamwe nake na rĩngĩ Ngai nĩ akũrathimĩte na nĩ njũĩ andũ kũrendwo wendi mwega mũno. You can imagine what she has gone through and God is still faithful na kĩũguo. Ngai nĩ gũgũikia mbere. Ngai nĩ ekũndathima tondũ no ũrakĩndutire hau rĩ na ti rũtũrĩko rũragĩtũmire nyume rĩ. Ngai nowe mbere tondũ no ndũngĩ. No wende kũhika? Thaa ici ndingĩenda. Wohone? Thaa ici ona ndingĩenda. Acha nikae hivyo. Rĩu rĩ thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩ njũĩ o toguo iga that's a very good testimony. Na angĩkorwo nĩ ũhotete kũombaka maũndũ macio mothe nawe wĩ sawa rĩ Ngai ena hinya. Ngai ena hinya. Arĩ gũgũikia mbere. Nĩma. Thank you tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ũkuuga atĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Niĩ no njugire nĩ wega mũno nĩ kũhe chance ĩno na ngakena mũno. Ndirĩ na ciugo nyingĩ nĩ iraga tondũ mũkenu mũno. Okay, hau Ngai anginyĩtie na kũhota gũkinya haha tondũ ndaigua ndĩ na kĩronda ndĩraigua itangĩrutũrũra. Nĩ ndaigua lazima nijitoe. Ngai nĩ gũgũikia mbere. Ngai nĩ gũgũikia mbere na nĩ njũĩ we are good family. Let's support this woman. Nũguo rĩ tarĩu ndwĩciragia tũngĩaka biacara na niyo ndĩrendaga kũiga. Nĩ ndĩreciragia you can fast uhoe kuhoya nigetha Ngai nigetha biacara ĩrĩa ũkũhota kwambĩrĩria no ũhote kuma and you become grounded in the word of God. Hiyo kitu itaisha. Agĩkoma spirit mau nĩ matigĩte gũtũgia rĩ nĩkĩ kĩngĩ kĩnene. Na mũtungatĩri wanyu Ngai amũrathime. Nĩ amũrathime mũno tondũ harĩa arutĩte kũraya. Na nĩ njũĩ kwĩna andũ moka haha magashare story makaiga ũrĩa marakomwo nao nĩ ndaimono methete atungatĩri a kũmahoera bakaga. Ũcio anga waku anga nĩwe tũgwetha. Ũcio mwethei. Kana atĩa Kahari nĩ gũtũtigĩra namba yake nigetha we need to contact him tondũ nĩ tawe ũgĩtigarĩte gũkũ Mount Kenya region. Ndiaiga atĩ nowe niĩ ndikanyitwo ũru. Atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩ ndauga hakwa no kũrĩ o angĩ no kũrĩ ona angĩ no harĩa tũtakĩmoĩ. Niĩ no ndakiuga pastor wakwa nĩ ahotire kũhũrana na maũndũ mau. We amenitwa by the way no kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ wĩtheretie nĩ njugaga na mũndũ tetukanĩtie. Ũgĩkorwo wĩtheretie rĩ mau maũndũ pastor wĩtheretie nĩ ekũhota kũhũrana na makoma mau. Yes. Ni sawa. Thank you for coming na maũndũ maku makĩagĩrĩre. Thank you na namba yaku ya thimũ nĩ twekĩra hau ũguo mũndũ hau ũngĩenda kũmũsupport nigetha na mũikie mbere. Thank you so much na Ngai akũrathima nĩ njũĩ maũndũ mothe no mekwagĩrĩra na tũgacokia ngatho. Ndega ngũtige na Promito Limited.
na tukirikia kwa promi tuhingo ciothe ngwiraga nete ko ni kunda guikara o kibangaga na wega uthi gwa Train Africa. Muriega njitagwo Esi Wawiri na ni brand ambassador wa kambuni ya Train Africa Properties Limited. Na njitagwo Simon Mwangi ni CEO wa Train Africa guku tuli ni Masinga Kangode handu hetagwo Iani. Ino ni project itu iria tureta Train Annex Phase 2. Kundu guku ni kwega muno tondu kwina mai na kwina thitima na ugitirire naguo ni ndona ni mwega muno. Ungirora mwena worio kwina cukuru kanitha wa Anglican twina guo haha tiri wa mugunda uyu esi ni red soil koguo gutire farming itangiguru guku ti mbembe ti mboco tiki na nikio tukita kundu kuriku na kwi mundu oria atiriri mugunda uyu uri twendagia wigana atia. Mugunda uyu witu esi tutinangitie 50 by 100 iria turendia 250,000 wariha kashi wariha na installment ya meri 6 tugakwenderia 300. Muthenya umuthi tugite site visit na nikio toguo arakiona andu guku ni ingi muno tukumarehete site visit tondu muthenya umuthi niguo tukuhinguraga kwendia mugunda uyu wa Train Annex Phase 2. Nikumaringania ndimere site citu tukaga every Wednesday and Saturday. No hangikona mundu wina special case ati ndonekaga Saturday ndangioneka Wednesday ndi tubangaga nake agatuhurira thimu tukabangana nake. Office citu ciruiro nyumba itagwo Star House room number 304 third floor. No ngikenda gutuhuria namba ya office iri 0794 355 161. Nao yako data CEO ni 0713 64 22 21. Thank you gaya kurathime na gwike wega thie na wega tiguo na wega tigie ndu makonana ni Jithungu wa Karaja MC Mumbui wa Mbale ya Marigu ni wega. Thank you.